Yes, karibu tena gũkũ arĩ gwa kũrana kuma studio cia Kameme FM. Ririkana gũkũ gwa kũrana tũkũrehagĩra magathĩti ta ũrĩa makoragwo magĩthomwo kuma kũrĩa gwa Kameme. No mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Saturday, tũkoragwo tũgĩkũrehera ciũria iria ikoragwo cikĩũrio wiki ĩyo ĩrahĩtũkire mũthenya wa Thursday kĩbindi-inĩ kĩa Arahũka. Aya nĩ andũ arĩa me ndũgũ-inĩ cia kĩwendo. Makoragwo makĩũria ciũria ciĩgiĩ wendo wao kana challenges iria maragerera thĩiniĩ wa wendo wao. Mũno mũno moragia ciũria ici nĩgetha makorwo makĩheo anja nĩ ataramu na nĩgetha makorwo makĩ better their relationship tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, wendo nĩ ũthĩnagia mũndũ na wendo nĩ ũhoreragia ngoro, ũguo nĩguo arĩa mathomete makiugaga. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, akorwo ndũ subscribe ĩte channel -inĩ ĩno make sure nĩ wa subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe tũgũkorwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio wĩ wa mbere. Reke tũthiĩ ciũria-inĩ. Reke tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio na tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ pastors, mũtumia ũndarĩtie thĩinĩ wikendi ng'ima ũyũ he kũndũ tũngĩtwarana? Anjigĩrĩire kĩgenyo tũhĩtanĩtie ngaharagania indo ciothe kũu na indo ici ndaharagania tiwe ũgũrĩte nĩ ciakwa. Nĩma makombe nĩ magĩkuire-ĩ, no akĩrĩ niĩ ngũrĩte na no niĩ ngũgũra. No acokire gũthiĩ borithi akiuga atĩ ngũmũteng'eretie na banga na ndĩroiga nĩ ngũmũraga. Wikendi ng'ima ngĩrara thero. Gũgĩgĩcoka gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩetĩkĩra twarie twĩ nja tũnine ũhoro, na no ndarĩirwo 10,000 nĩ borithi. O mami, ndirĩ ndamũhutia na gũtirĩ handũ ndamũticĩire maica. Ĩta na nyina. O mami. O maitũ. Ndirĩ ndamũhutia nĩ ndirĩ ndamũticĩra maica. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, wikendi tondũ nĩ Nima. tondũ nĩ akĩrarire kũrĩa rĩ mandi mũtumia agĩcoka akiuga nĩ ngũgĩtĩkĩra tũkĩarĩrĩrie nja wa igoti rĩ No bwana Gatonyi. borithi no mangĩrĩire gakũmi matingĩkũrekia ũguo. Hihi marakara macio rĩ nĩmo mũtumia etigĩrire na namba ĩmwe kũmũgĩra kĩgenyo is very wrong. Twĩ hamwe? Sure. Very wrong, nĩ ũru ona gwĩkoma, no hihi ngwĩciria mũtumia arorire akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ oraga indo ciothe kinya ikombe ti nĩ egũcoka akinyĩre. Ndagĩthiĩ oige ndoraga ikombe. Akĩmenya hihi hau ndegũikio thĩinĩ. Niĩ ona ndiraiga ndira support ũguo ekire. Ndĩreciria meciria ma mũtumia ũyũ. Hihi agĩkĩona angĩgaga thĩinĩ rĩ, no ndĩmwendeirie guoya ĩ, tondũ ona kĩi nĩendagĩria mũtumia ũyũ guoya. Bwana Gatonye he marakara mũndũ angĩ display, agakinya ikombe akĩrutaga ndigũ akĩgũthithagia ĩ. Na nĩ ũyũ nĩ mũthuri nĩ mũndũ wĩna hinya nĩ mũgakaru ĩ, hihi akĩona rĩu nani harĩa ngũnyitĩrwo I'm finished. Kĩndũ tũtoĩ nĩ kĩrĩa moganirie, no nĩ njuge o erĩ mena mahĩtia, mũtumia mũthuri ena mahĩtia ma marakara, ena maũndũ atumĩrĩirie maratherũka. Na marakara mau no meke maũndũ moru. Mũtumia ena mahĩtia ma gũthiĩ kũhenia borithi na mũthuri wake gũkoma thĩinĩ. Na mũtumia ũyũ nĩ atarĩtwo nĩ mũndũ ũtoĩ. Niĩ ndĩ mũtumia nĩ kaba ingĩambĩte kũmwoherera ĩ, marakara magĩthire. Kũmũikia thĩinĩ ti atĩ kwamũteithia. Mũthuri agakĩũria kana hihi no akĩmũ trust rĩngĩ. Ingĩra mũthuri we wambe ũcenjie, tondũ we nĩwe wokire na root ya ndeto ĩyo yothe. Githĩ tiwe warehire thĩna ũcio? Nĩwe warehire na marakara make na kũraga Ngai. Na mũthuri aroiga atĩrĩrĩ, ikombe ici ndoragire nĩ ciakwa. Therefore, gũtirĩ kĩndũ gĩaku. Na no niĩ ngũrĩte na no niĩ ngũgũra. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku. Aroiga atĩrĩrĩ, Ikombe cia mũtumia. we gũtirĩ hathara arathiĩ, nĩ Mwana niĩ ngũgũra. Gatonye. Once nĩ ahikania indo ici nĩ cianyu na ikombe na thani ona ũngiuma nacio mũrĩmo no ĩkĩre XXX nĩ cia mũtumia. Nginya ngũrĩte. Nĩ cia mũtumia kĩndũ gĩa kitchen na ithuĩ tũkoragwo twĩ very personal. Ta rĩu pastor he thani he tũbakũri angoire tene mũno birthday na ndakorire anga twĩkĩrĩtwo kĩndiĩguire ngoro yakwa ĩ ngenu tondũ nĩ tũthaka mũno. Rĩu rĩ rĩu ona no ige no wagũrire no ningĩ no tũndure mũno ingĩuga atĩ tuaga oraganga kũu. Why? Na niĩ ngiuga mũthuri wothe nĩ agĩrĩirwo kũgũra akĩgũra ngirathi akorwo endaga gwaku ũkorwo na ngirathi twendirie wongerere ikũmi cia kũringithia thĩ. Ũringithie thĩ ũgwatĩrwo nũ? Nĩgetha wendie guoya kidogo. Reke ngwĩre njuga atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ na nĩguo arageria rĩ kwendia guoya ti kũraganga indo. Nĩ authority yaku ta mũthuri. Tondũ already wĩ mũthuri Ngai nĩ akũhete ngũbia ya gũkorwo ĩna authority. Na ũige mũciĩ waku ũndũ mũtumia ekũmenya nĩwe ngingo we nĩwe mũtwe. We aroiga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa enaguo nĩ atĩ mũtumia athire akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ekũndengeretie na banga Hau nĩho. nekuga nĩngũmũraga. Gũcia kwa mũtumia athire oige nĩ oraga thani rĩ, we nĩ angĩrona nĩ No sawa. aciugaga akirĩte. No, no, Aciugaga akirĩte kibona gatonye. Kũigua mũndũrũme akiuga o mami ndiamũhutire na handũ hatirĩ handũ ndamũticĩire maica. Most likely it's true. No ningĩ mũtumia actually did wrong, no ĩkĩ ti gĩtũmi gĩa gũtigana, nĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ counseling. Okay. Yes, Pastor James. Ndĩ ndĩraimagine ũmũthĩ ũramenya ũngĩciria ndeto ĩyo wega, violence ya mũthuri ũyũ ĩ high mũno, Mũno. very high. No na ndĩraimagine mũndũ nomo ũngĩrorera agĩka ũguo nĩ aroraga ikombe akĩringithagia thĩ. The next thing ona no korwo mũtumia arona taĩ, the next thing no korwo nĩ kũmũico. Ũramenya athuri rĩmwe nĩ maikagia handũ akaringithia right opposite hau wĩho gũgũthreaten. Na njuge atĩrĩrĩ, na ndĩiga mũtumia nĩekire wega, no ndĩiga atĩrĩrĩ, ona mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wĩna pride nene mũno, tondũ ũraigua akiuga nĩ ciakwa. Korwo mũtumia agũrĩte ngari gũkũ mũciĩ rĩ, atumia acio nĩ mũtumia ũgũrĩte ngari, na nĩũmenya athuri mendete ngari, acoke athiĩ aringithie rũthingo kũu wĩgageni yake rĩ, mũtumia ũcio kwani no mũhe gĩtĩo? Rĩu mũthuri ũyũ rĩ ena kamwĩtĩo level fulani na nĩ akaige thĩ. Na ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, tũrĩ athuri rĩ, tũhetwo responsibility ĩmwe nĩ Ngai, one of the responsibilities, go protect. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa jeshi ya Kenya yanjĩrĩria kũhũra andũ a Kenya rĩ, gĩ mũtia losing security yothe, kana wanjĩrĩrie kũigua atĩ jeshi ya Kenya ĩrathiĩ ĩkĩrathaga gũkũ igũrũ, ona inyuĩ nĩmũkũrigwo kana mwĩ safe. Mũkuga twathira. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ rĩ arainterpret kĩũndũ gĩkĩ akona ũyũ nĩ angĩanjũragire. Koguo mũthuri nĩ ũkwenda kũdeal na ange ĩyo ti njega. No ngacoka atĩrĩ, kwĩ mũtumia rĩ, ũhoro wa gũthiĩ borithi rĩ, mĩciĩ ndĩbataire gũkorwo ĩgĩteng'era borithi nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ makĩsolve ma issue. Ona kaba angĩambire gũthiĩ mũciĩ, tondũ ona rĩu mũthuri ena machungu. Ngoja, Na ndathiĩ borithi na kĩgenyo. Ĩĩ, na kĩgenyo ena machungu, na rĩu ndĩrahope ndegũgĩthiĩ orage icio itigarĩte. No at the same time tũkĩroraga rĩ, nĩtuge atĩrĩrĩ, mũtingĩtigana nĩ ũndũ wa ũguo, no nĩ mũkwenda counseling tondũ mwĩna thĩna. Inyuĩ mwĩna thĩna, mũkwenda counseling tondũ ũyũ ena igenyo no ũyũ ena violence. Ĩĩ. Tũtikĩũĩ icio nĩ rĩkũ tondũ ndanatwĩra no tuge mũndũ ũtarĩ thĩna wa marakara na violence he handũ angĩkinyio e mũndũ normally a snap, ũkinye handũ wĩke maũndũ marĩa ordinarily ũtangĩka, tokorwo nĩho mũthuri ũyũ agĩkinyĩtio, tondũ tũtiũĩ situation, tokorwo akorire mũtumia rĩngĩ nyũmba hoima na kĩmũndũ, na kĩmũndũ kĩu nĩ gĩakĩũra, na tondũ kĩmũndũ kĩu ndũngĩgĩkinyĩra rĩ, kana rĩngĩ no gĩkũhũre rĩ, ndũĩ no ũkore ndũĩ no Gĩkĩ gatũ namba 14. Ĩĩ, ndũĩ no ũkore kĩmũndũ Gĩkĩga namba 6. Ĩĩ, wone gĩkĩ ndahũrana nakĩo nĩ gĩkũnjũraga, ũkĩre wĩthire na thayũ, Ngai akũrathime, gĩathiĩ ũhũrithie ikombe wĩrute marata, I mean. Actually gũkũ kwĩna underlying problem, hena gathĩna mũciĩ-inĩ ũyũ. Ndarataũkĩka. Gathĩna ona mũthuri ũyũ atarenda gũtwĩra ataigĩte nĩ karĩkũ, tondũ onake ndangĩrakaga ũguo othe tũhũ. Sure, sure. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ methe counselor aya na matikamaĩrie, nĩ methe counselor, mũndũ ũkũhota kũmateithia, kana hihi mũndũ ũrĩa mangĩkĩhoka, kana ona pastor wa kwao, kana o mũndũ mũngĩ ĩ wĩna ngoro ya wendo, mathi meitũrũre. Ũyũ ena kĩrĩa kĩramũrĩa mũthuri atarehota kwaria, nĩguo ahote kwaria ahote gũteithĩka. Aya, ke tũtithie hanini, nĩ kwĩrire Airtel marenda gũtigĩrĩra ndũkũhĩtũka. Anga wendo ũngĩmata mũno nĩ ũthiaga ũguo ũgatuĩka kĩndũ kĩũru. Ndanaigua atĩ andũ arĩa mathiaga makarũa nginya mbara, nginya makahana ta mekũgerana ngero, acio nĩo makoragwo mendanĩte biũ biũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa macokanĩrĩra macokana merana atĩ pole, atĩ ona ndikwendaga, ona ndingĩkũgũthire, no yuma mbara nene, atĩ macokaga makendana biũ biũ. Rĩu gũgĩkinyĩrĩra atĩ mũndũ nĩ egũkũnyitithia na agakũraria thĩiniĩ weekend ng'ima nĩ gĩtũmi atĩ nĩ weka kaũndũ kanini rĩ. No tũmwe twa maũndũ tũtũ tũnini anga tũkoragwo ĩkoragwo ĩ trigger, gũkoragwo kwĩ maũndũ maingĩ makomanĩire, tũũndũ tũnini tũnini tũgoka tũkomanĩire tũgatuĩka kĩũndũ kĩnene. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ gwĩka kaũndũ kanini, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ ũndũ ũmwe mũru mũno na ũkaigua ũru, na ũkaumĩrĩra ũgacũngĩrĩria gwĩka kĩũndũ kĩmwe kĩnene. Ningĩ kwĩ ũndũ ũngĩ Atĩ mũndũ ũrĩa wendete mũno nĩwe ũgũturaga mũno. Atĩ ũngĩkorwo ũtendete mũndũ, ona ũngĩmuona kũu bara akĩaria na mũndũ ũngĩ, ũndũ ũcio ona ndũngĩgũtura, ona ndũngĩigua tarĩ ũndũ. No wendete mũndũ, ona arorwo ũguo nĩ mũndũ ũngĩ na ritho rĩngĩ, nĩ ũkũigua ũru mũno mũno mũno, ũndũ ũcio nĩ ũgũgũtura mũno, tondũ nĩ ũmwendete. Rĩu hangĩkinya atĩ nĩ egũkĩgeithania na na mũndũ ũngĩ rĩ, ũkaigua ũru biũ, na mũndũ ũcio ũramũgeithia angĩkorwo nĩ mũrataguo rĩ, ũkaigua kaũndũ gatarĩ kega na ũkaumĩra gwĩka kĩũndũ nginya gĩtarĩ kĩega. Nĩma wendo nĩ ũthĩnagia ngoro, wendo nĩ ũthĩnagia ngoro. Ĩni, gũkũ nĩ gwa kũrana, ũyũ nĩguo mũthia wa video ĩno. Gũkũ gwa kũrana tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti ta ũrĩa makoragwo magĩthomwo kuma kũrĩa gwa Kameme. No mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Saturday, ngona nĩ wega ngũrehere ciũria iria cikoretwo ikĩũrio mũthenya wa Thursday gĩbindi-inĩ kĩa Arahũka kũrĩa gwa Kameme. Koguo akorwo ndwakorirwo ũkĩona chance ya gũthikĩrĩria gĩbindi kĩu, I bring you another chance. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, nĩ wega ũ subscribe nĩgetha hĩndĩ yothe video ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra, ndũrĩhĩtũkagwo nĩ video ona ĩmwe, nĩ ũrĩkoragwo ũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wendo-inĩ kana relationships iria ci around you. Ndirĩ na ũngĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie, reke tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩ handũ haha ũguo igũrũ, ũngĩ click hau igũrũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera video ĩyo ĩngĩ, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Asante.